korwa igatagate ona kirikiririo gitu mwathani tugithoma na tukiigwa kiugo giaku mwathani tugikuinira ukorwa hamwe na ithwi aria mwathani mejera ini makihio magioka mwathani twakuhoyo mahiu hahiu hia niguo tukigayana mugate uyu tukorwa hamwe nao mwathani iturathime mwathani tukiambiriria service ino thiini wa ritwa riaku na ara murungu wa Jesu Kristo twahoya na twecokia ngatho amen mahinda maya ni ma praise and worship ara matutongoragia moke tuine praise in worship. Onaine wedota riatia kai bitwa twendete nagwa twatwekire ciana cia ngai nwa magegania mwa thani utiaria kere ngai wakwa dige kuona marudu rudu negetha nyone wega baba Fora liolea delira Geria toria geti ona hetoki Gopomo humra yo a yo a Ego saria ive to saragia Fora liolea bebitu Tiare akere gai wakwa Dige kuona marudu rudu Negeza nyone wega fafa Fura uyole aderira Geria gokana tia koi goro Jesu akia ya kanitha wake Yeke doge koira tabura Choke onore ya watu Reine uti ya kere Gai wakwa Dige kuona marudu rudu Negeza nyone wega papa Fora liole aderira Geria raika makara meraini Natoru beta na masora Wakwa dige kuona marudu rudu negetha nyone wega fafa fora liole aderira geria mundu akarihwa wira wake uria wothe atuire arutaga Gai wakwa dige kuona marudu rudu negetha nyone wega papa fora liole aderira geria ena yoa na mweli tire na hoti na maragia na tonwa na fora itetigwa Nekeoneke na kiagaga Nyumba ine ya gai Na ne watekire wega Wanyoni ya maoya Newega, newega Haa, newega Nekeoneke na kiagaga Wewa yoriro neza Na doga roruke Nekeoneke na kiagaga Na ne watekire wega Wanyoni ya maoya Aduri metago ituge Maudo anake metago japani doa uhoti Airetu metago ikeno makena yekai Nalere amaikare tebe ngaragu nenene Newega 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 makiria Owe wayoriro neza na doga ruruke Nekio dirika naga makiriga nirana Wajekire wega wanyoni ya maoya Ni wega, ni wega Ni wega makiria Wewa yoriro neza Waruruke
kerigana mama keriganera ne wajekira wewe awe baigaga ne akima na siagima na debe imo yako ero aretwa neke aike baigaga matire aye oisho neke waigwa nekai ere aweteki newega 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 mwathani owe waihoriwa nena na ndugaruruke nikio udirikanaga makeriganira na ne wajikire wega wanyonia mahoya baba niukenaga hindi iria kugocwo ni aria wiyumbiire baba niukenaga hindi iria kugocwo ni aria wiyumbiire Papa niu kenaga edele kugoso ni alia weo beye Wanerere Tuge na mugabo ati wevigai Mareto ni maike maura wanyo wanaria kunenyene Mareto ni maike maura wanyo wanaria kunenyene Maretwa ni maige mouro walio wanore akune inene Wanerere Etuge na mugabo ate wewegai Dowe taga tebe na vere matine nani otoibuaga Atogwe taga tebe na vere matine nani otoibuaga Etogwetaga twethe nawe ari matuine na ndi otoiguaga Wanerere Etuge na mugabo ate wewegai Maikirie Danieli ni maremero nihahoke mũruta Maikirie Danieli ni maremero nihahoke mũruta Maikirie Danieli ni Maikirie Danieli ni maria merothi papoke muruta Wanerere Etuge na mugabo ate wewegai Alfana omega Jesu muthamaki ndugarurukaga Alfana omega Jesu muthamaki ndugarurukaga Alfa na Omega Jesu muthamaki ndugarurukaga Wanerere Aya tuge na mugabo ate wewegai Wanerere Tuge na mugabo ate wewegai Tire, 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 t
kubatire tugitashyo wakubatire hatitashyo wakubatire tashyo wakubatire hatitashyo wakubatire hatitashyo wakubatire Mbuthingu o ihinda rĩngĩ nĩ tuoka mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩonene tuoya mweke ũyũ kwambararia rĩtwa rĩaku o ũguo twaiga gũtirĩ ngai ũngĩ tawe noguo twanyitanĩra o rĩngĩ kuga wee nĩwe ũtũire wathanaga na nĩwe ũgũtũũra gũtirĩ ngai ũngĩ igũrũ tiga wee ona gũkũ thĩ ona handũ hothe nĩwe twambararia na twakumia rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Nĩ wega mwathani tondũ nĩ ũtwendete nĩ ũtũheire mĩhũmũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ watũhe hakiri njega ona watũhe mĩĩrĩ ĩno watũhotithia gũka nyũmba-inĩ yaku tũtiroya ũndũ ũcio o ũguo mwathani no nĩ tũinamĩtie maitho maitũ Jehova ma mwĩrĩ ona ma ngoro tũkiuga nĩ wagĩrĩire na nĩ tuoya mweke ũyũ gũkwĩra nĩ thengiũ ihinda rĩrĩ twĩ mbere yaku tũgĩkwĩra mwathani tũtirĩagĩrĩru nĩ tũkwĩhĩirie na njĩra itiganĩte mwathani tũkahũthĩra tũnua tũtũ twitũ na njĩra itagĩrĩire na rĩu cũthĩrĩria twĩ mbere yaku ngai tũgĩgũthathaiya ona tũnua tũtũ na nĩkĩo twoka kwĩra mwathani tũkwĩhĩirie tuĩka wa gũtũrekera mehia mothe twarĩtie na tũnua twitũ ona tugĩte ũndũ wothe ũngĩtũcukĩra umanĩte na tũnua tũtũ twitũ Jehova mwega nĩ tuoka gũkwĩra nĩ tũherete tuĩka wa gũtũtheria kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ ona mehia maitũ mangĩkorwo me matune Ona tamiri aga karako Jehova wĩna hinya wa kututheria ona tutuike o atheru o taguya wa ngondu na nikio tuoka gukuhoya ututheria mwathani rucini ruo muthi ona meciria maito riria mundu ekeherini no gukorwo ni tukwiheria namo tugatarania tugacurani ona tugecokia mwathani ona tukana kai tureya bararia ona tukabararia maundu maito tukaga gukuona turekere Jehova ni undu atha ciaku na wega waku Ona magoro maitu no makoro ni mathiete ikiro itari njagiriru na rucuthiriria tu nyumba-ini yaku tugikugoca. Jehova ni turakwira mwathani mwega uharuruke tutherie kuma mutwe nginya magoro tutherie ngoro-ini citu na meciria maitu na tunua twitu Jehova. Niguo ndu wothe tuguga tugwika giikaro-ini giki giaku githeru. Maundu macio mothe matuike makwamukirika niwe Jehova wiku iguru na ithu tugwatire kirathimo kiria tukire gucaria muthenya wa umuthi. Turagucokeria ngatho mwathani kuona atĩ nĩ ũtwendete nĩ ũtũtugĩte Jehova ũgatũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ watũkinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ kwĩ angĩ mekwendaga gũka Jehova gũkwambaria na gũkũgoca no matinahota nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte no ithuĩ Jehova nĩ watwamũra na watũrehe gĩikaro-inĩ gĩkĩ ona to ithuĩ ona andũ ndunga ngiri na ngiri ciĩ makanitha-inĩ ciĩ nyũmba-inĩ yaku itiganĩte Jehova magĩkwambararia nĩ twaiga nĩ wega Jehova Ngai Ona ni turaririkana ni utuhete kiheo kia mbura mwathani mwega amukira ngumo no goci ni undu wa undu ucio Jehova ona ni uthiete ugituhanagia aria makoretwo mari arwaru ona angi makoretwo na mathina matiganite turaruga magiikaro-ini giki kuga ati o mundu giikaro-ini giki ni onete guo kugwaku kwihinya na kuo tugina gwa thayo amukira ngumo no goci Jehova tukaririkana bururi witu Jehova uyu wa Kenya watuheire twagucokeria ngatho ni undu waguo twagucokeria twakunengereria every county Jehova represented in our country guy twagothaitha thayo uria utamenyekaga uria utariye Jehova ikuruke iturine ciothe cia bururi-ini uyu Jehova ona ihinda riri rira ria campaign fafa mwega atongoria mararugama niguo maheo iti no turenda roho waku mutheru atuike wa kuma
kurokera ona ithwe twi citizens a bururi o Jehova ututaithie niguo hinda riria rigakinya ria guikia kura mwathani tukathura atongoria o aria ugututhurira mwathani mwega naguo roho uria ukagerera andu magacungiriria ngui na makaria miario itagereire mwathani ya kurehe githagathago na fujo ona jokanirero cia makabira nikio turarugama rucini rwa muthe mwathani tukaiga nitwaregana na maundu macio mothe tondu twirite atiriri mwathani ati kiria twarega kiria tuohagwo kuthi ona iguru nikiohe nikio tuoha miario na maundu mothe matagereire thiini wa ritwa ria Jesu Kristu tuohora na tuohorithia o aria ukenda mwathani tutuike aguthura bururini uyu matuike agututongoria ona ningi tutingiriganirwo utwathite ati tukahoyagira atongoria aitu a makanitha na nikio twainamiriria maitho maitu ihinda riri Jehova kuma uria munene wigiteini utungataga makanitha maku nginya uria munini Jehova othe aria magutungataga na mana roho nitwamaneana moko-ini maku Jehova utuike wa kumaihuriria roho waku mutheru matuike agutongoria makanitha maitu o handu othe maruma thiini wa ritwa ria Jesu matongoretio niwe na hinya waku Ngai ona ithui no tugiukire giikaro giki Jehova turenda kuigua na kwaririo niwe mwathani ona nokio twanengeria uria ugutuhunia kiroho mwathani twamwitiria hinya wa roho waku mutheru akorwo e hamwe na ithui na ihinda riu riakinya Ngai ona ithui tuiko wa gutuhingura matu maitu ma ngoro na ma mwiri niguo tutikaime giikaro-ini giki tutahunite ona tutanyotokete no tuinuke tukiugaga ni tukuonete ona no turaririkana Jehova bururi uyu witu ihinda riri turaiga ati turona ati maundu no mararituha no kiugaga kugitwiraga ati riria tutari tukaiga ni turi koguo ni turaiga ni turi ona ikonomi itu no turamiathira ati ni kwagira Jehova tondu ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga Ngai atĩ nĩ ũkũiguĩra bũrũri ũyũ witũ tha ona moritũ marĩa mangĩkorwo kuo mwathani nĩ ũkũmagarũra ma ikonomi Jehova ma wagi wa mbeca ma wagi wa irio tũrarũgama tũkaiga nĩ ũgũtũhe tondũ we wĩ baba witũ na nĩ ũtwendete tũkaririkana ona arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona angĩ matarĩ na ũikaro tũkamwĩtĩria hinya na wega waku Jehova ona araika aku mwathani arĩa ũtũmaga marĩ in form of people and organizations no twagũthaitha matũme kũrĩa kwĩna mathĩna ona arĩa me mathibitarĩ-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twamaririkana ona amwe tũkaririkana atĩ matirĩ nginya na mbeca cia kũmathondekithia ona cia ndawa nĩ twagwĩta ũintervini mwathani ona mandagĩtarĩ marĩa maramathondeka ona no twametiria hinya na ũgĩ no taũku ũrĩa umanaga na kũrĩa twaririkana ona arĩa me njera amwe mohetwo matarĩ na gĩtũmi na amwe hena gĩtũmi othe mwathani maiguĩre tha ona ũtuĩka wa kũmarĩria nĩguo arĩa mekwenda ũkwenda magarũrũke nĩ ũndũ wa matuĩro marĩa matuĩrĩirwo matuĩke a kũgarũrũka na agũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa mĩega Jehova nĩ twagwĩta ũikaranie na ithuĩ na makĩria mothe twahoera ũhoro waku mũtheru na wama atuĩke wa kũharũrũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova maũndũ mothe twetigarĩria harĩ we na twĩtĩkia nĩ ũgũtũtongoria tondũ wĩ Ngai wĩ hinya twagoca rĩtwa rĩaku na twarĩgotha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahana twĩtĩkia baba itũ rĩ igũrũ wendete we nĩwekagwo gũkũ thĩ tũrekagwo kũu igũrũ tũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwere mehia maitũ twagĩraga matũhĩte twara magerinĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgoco tene na tene amen nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana ciana ciothe ũkani twana no tatũgondu tũrĩa tũrĩithagio nĩ ũrĩa ũrĩithagia handũ haruru wega Jesu tũteithagie tũtikana gũtigie tũngĩenda kũra ũtũcokie harĩwe Jesu tũteithagie tũtikana gũthĩnie tũngĩenda kũra ũtũcokie harĩwe
Ciana muriega. Nani demuega. Zaini wa mwadhani. Haya. Gokoria kiuria. Natinyo waze. Ni mundu wakwea guwako iguro. Hatire wakwea guwako. Demu uria kiuria. Yes. Ugale toa. Oh, ka. Rana uku. Wira duwe toa leapu. Tuta wahada jari wa wagui. Na demu honoku. Na viaga skuru wa nyaga. Asiri karo he. Ugae wa district ireku. Davi nibi. Good. Now I want a boy. A boy. Wewe na mashishio. Wewe uko na mawani. Kuja. Simama hapa. Sema yako. Yanibu wa Kimani. Yanibu wa Kimani. Ma... District. Dadine. Dadine? Eh. Na hole wakalo he. Eh. Tukwa na siyana ikamenyaka kule asiume. Siumete. Leo, muikale mwende tengai. Mwende u? Mwende ngai, mwende ngai, mwende ngai, hatilo dogi. Kwenda ngai, kwenda ngai, kwenda ngai. Lune lorwe bolu itu. We shukuru, we mosie, we vanavara ine, no kwenda u. No kehele la ngali, ngali si, mulika guwa mutuga nanayo. Newa igwa. Kuherera anga? Gari. Na kuherera adwalea anene. Sawa sawa. Pasha manye na maito. Na baba na guka. Uka mehera? Haya. Gari ene le. Tika uzi kuhuhura miru. Kanakume kalala. Kanakume adeka maletu aloko ugo inero uruwayo. Tika. Uje tibira wawu. Nine doni ya kamu anaka kihuru. 60 over 60 years ago kai ke ile box wago ni mahiga no alume makima box wage niyo ni mahurire kana kau muno niende kamuruka nini tasho moyo wa nyingi wa niende kai ke lianga ye ni mahi mahiga zuri go tuega haya asialiroga mai ni geza tu bora wetekio hamuna siana sito. Nijete ketia mumbi wa iguru nadi nangeti ke Jesu Kristo muro akwa mumwe mwathani witu washeru mwiretu eta go Maria wageire unyu do roho mutheru akia bomuti iguru agekwa agethiko agekoro ka kwa goma mthenya eta so akiruka kimokleku akihaisha iguru. Aliwa ikaire gukoine kwa ole kwa gai mwene hinya wode. Nea kwa imaku. Oke kwa siri ya la muamua na la makuete. Nigele jeteke siya roho mudheru. Na guwakani na mudheru muga dholiko. Na guwibuwa na wando wale atheru. Na kuwa kuhero kwa mehia. Na kuwa kulio kakwa mwere. Na guwa mwere utagadhira. Amen. Gaide witu mwene hinya wode. Netu waka bere aku. Tokesho kia gado nyingine undu wakutu hesia naishi. Tukamanya niheo siavata zeino wa mesio ito, zeino wa afroline, zeine wakanitha waku, ne gado ni odo wao. Mamenya girele makiu magara, ona magesho oka. Male shukuru magedoma, makiruta maudu mafata, korago hamwe nao. Leke aya gai matikano ne kauru, mamenya girele. Magatueka ado akunyitera vuroli yoyo, neo maada getale, ne warutani, neo adhirikali ile, aviashara na kulema, na kweka maudu mwode mega, ona ashiali arushi. Thank you, mwadhani mekewega, eke mwadhani, ona makumenjana makuwede muno. Leto ini, ya Jesu Kristo, mwono kia witu. Amen. Thank you. Yidarele, kuhaya wa church elder, church chair lady, and Muigai.
Elder Anne, it's your turn. Mwatha ni agoswa? Amen. Mwrega adwa gai? Amen. Newega nandi de mwega? Na jesu ni mwega dhini wako? Tadono ajikete wega? Pohoro wako jikaria deno hono kio? Na kajika mufago ini wake? Na agetekira tutuara netu ya mwanyi tete guoko? Ado gore eti na ake dutaga? Na ake gana gia? Na ake deka gila kore adoima wega ini wake? Dekede mwega na rosi niroro, ni odo wakwe doa one Jesu Kristo, katuka mwega iwa mwoyo, ni uhorosi wako honoka. Ne gomo njito ogeni, ne inu waka nidoa yuito, todo tokele wagoko na toguito, le uko uwa mwigwe mwiga neide, mwadhania kearia, tomohe gorosi ito, negadha atuere ore kwa dana idwe, kuria kwenda guturuta turute kuria kwenda gutugarura tugarure tutuike aguthikiriria twina muhujia witura tumetwo ni parish mena mutumia wake Mr. and Mrs. Getao Elder Getao ni mekogia na ihinda to meneo meno tugata ni megutugeithia turie kana ku kwina ageni twina ageni na ku na idha wa mwirore ni ndiramuona ni ona idha wa mwirore ni ugutugeithia na ona mugeni ucio ngi ni eguka gutugeithia na njuge andu ndiye mothe ni ki guthira na mbere materete kanitha muno ndikana ni murona uguo ni thank you ni gukorwo you bear me witness andu ni materete kanitha ndioe tondu ni aporo jira dena onea wa toma, ni oima goko, na adhi haha living water, mutugateri wa hawe na igogona arutirwa, aji rile no murerete. Rukogo na muhakagethi ya kamuhe support, akirutirwa igogona inereu. Aporo jira wa genea wa Kevin, na kenea nato miro ni Human's Guild, kore akikuyu, agatoro gamberera idio musi wa kaboi, todo ni mwekwe na igogona lea 100 years celebrations kumare la mwide tuwa bere ohi kogeta bayaki ya Women's Guild leu climax ya horosi weko lea kikuyu na netuare na yoko lea parish kubule ya metahato lea mwaki madhi yete ona idu netuwa celebrate le ito tuwe parish level na tokeke nero horosio na tokelea keki leu koguo na ke wa Kevin ni athire guturugamira kuri akikuyu mena andu angi aria mathurito kuma micie wengi ndire na apologia mundu ngi acio ngi ndina kimenya matirire niki na ni wega kwiranaga kuri agakundi-ini mundu angi koro nde guthie ni wega kwira eyo nda kana kwira deacons nigetha tukamenyaga mundu ndagiko ni thina enaguo na tutiramenya na nyina wa Nyambura wadinye, sorry niye kujete taone ya lamiru onego kakwaya ajira neiguira uru mwere one hale ilie aigua mwere no warega nage tuyuka wako huroka usio nake ne mwere iguira uru kogo nwega kurutaka wadheri nigatha toka menyaka nigatha onatoka dhia na abira na tokehoya nagira mwere daga ikara na kuhu akirete wiki na rege hateka ine na totiramo menya na todhia aroga ya doromwe ona jira yako nyitanira na mahoya. Waiguo rio ngiena thina ukaruga manake ukamuteithia nigatha ona thina ucio tuiko wa kumweherera. Riu koguo ni wega andu makaruta gotheri. Joke juge kwena protocols to heto na mugothomero ni secretary sia COVID-19. Prevention is better than cure. Secretary ni ya guthoma na turutiro sakire kuma head office na rere ohoro wa ima head office ithwa ndo ngai no kwamukira twamukagira tondu ni guteithio turateithio tutigakinye kuhingani nge kanitha ringi andu itumatikarware tutikwenda andu marware tutikwenda andu makue koguo secretary ni ya guthoma uria twathitwo
Gweta kenya bejeta muthuri omugani abe oke atogeithia na akeitha wa muirore asoke aligie mukeigwe muiganeira na aria marato foro online ona onoto wa manyita ogeni tutwarane twi hamwe na tutuike akurathimo ni ngai mwathani agoso. Halo, halo dia kanida mulega. Na kanida yode, damu gai dia itu ya mualani. Hamari itu aja tahu Michael Jongoro, tapi itu nih haka bara. Nanti juga kita ukur lava itu, dia kiumkanu. Na umur ini dah sokar doka. Nanti gue dah tahu gora peradi raju ke uku. Aduuri. Ndamu ihoya mwenye mukira woku praise the living God. Praise God. God is good and all the time. Okay, I'm Uncle Jacob. I'm just new here like 1 month. Leo niliona kuja kushiriki hapa hivi, mimi ni mwalimu wa Kambui hapa. Secondary for the deaf. Na naona lugha inanichanganya kidogo. Nimekaa lakini sielewi, ingawaje mgeni ejenipita. So nimefurahi kuwa hapa. Lakini nimetaka ku maybe just comment. I'm a fan of youth. I like working with youths, and I see the youths as like they're inactive in this side. I don't know why. You should have to wake up, man. We have to serve the God. That one God we know. You see. So it's like in the book of Revelation chapter 1 verse 8, it says that I'm Alpha and Omega, the beginning and the end. Whoever believes in me, the Almighty, I will save you. So I don't know, youths, I've not seen any youths but in front of maybe participating. Some of us were just behind. Please wake up. I'll be here. Maybe I'll just have to adapt the environment, maybe the language, so that youths we can wake up, man. Is it okay? Thank you. To ido wa muirore anjita kostra nikara njawa muirore ante mohonoku na ndiyo mogeni kio yongkore kata kuboga monokoro ndiyo kita kukotena mono tondo kito mondinge zika nere no ndo nendaro adire mwaka 2019 October. Gekoma dimitari, gekorode na orang dah gue dah kita mak kita mayo di stroke,
Nao ngai ni areketia ko jokeria na kae hinya na nikio nindira ta ko kuruga muguo to na mbere ndi hata kuruga ma ugo dingia rugamire nindira na thina no rugu ndi mwega na na kutuka de kiro na thina nduraga o hau mucie Omo de doiga neng kue omere dia ngoma de otora jo hete a wanji de te to to di simba de ro ko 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 de neng ko ka neng ko ko sha nang kai nan to hare a ge me ko ko doiga neng ko ka ona ko de de ona de na to lut ona te ngu to ka me te ko di mo de ki me nya ha do ha ka na ona ko de de a di ko mo ra me nya to mo nyon di a te to do ni di mo do tra ke ona Dekiran deh nang kain dia katanya kata aku tiang kata aku kata dia, orang kau dekiran nahi nama dia ingkar utara nana dia ingkar dia kau tukur nene, no aku itu ada aku tebeangka, na kain dia kata kain aku, dekik mono orang doa aku ayam damu kain dia mono kita kain dia mono. Thank you, Tuhan Wirole. Kita tinggal yuri kita ke ama. Kita akan amuno. Usia nu evita go gai. Amen. Tahu, neto ete kiri kadi ni wagi karogeke. Tony tiro geni. Mahidama ane ma presentation. Nato kwa bereria na wana youth. Youth, nehi dare anyu. Moke. Nampenda Bwana Yesu nampenda Amen nampenda Bwana Yesu nampenda Amen nampenda Bwana Yesu nampenda Amen nampenda Bwana Yesu Nampenda, Amen. Nampenda, Bwana Yesu. Nampenda, Amen. Nampenda, Bwana Yesu. Nampenda, Amen. Alinipenda jana. Amen. Nikampenda. Amen. Tukapendana. Amen. Tukawa mabeshte. Nampenda. Bwana Yesu. Nampenda. Amen. Alinipenda jana. Amen. Nikampenda. Amen. Tukapendana. Amen. Tukawa mabeshte. Nampenda. Bwana Yesu. Nampenda. Amen.
tumefika baba ni nguvu zako Nipo tunasema wewe Ebenezer Oh hapo tumefika baba ni nguvu zako Nipo tunasema wewe ni Ebenezer Hapo tumefika baba ni nguvu zako Nipo tunasema wewe ni Ebenezer Wewe ni Ebenezer wewe ni Ebenezer Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Hauginye tene fafa ni wenga waku ni kiodira shoki ya gado we Ebeneza. Hauginye tene fafa ni hinya waku ni kiodira shoki ya gado we Ebeneza. We Ebeneza, we fafa, we Ebeneza. Fa Ebeneza, fa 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 Ebeneza, fa Ebeneza, fa fa Ebeneza. 1 2 3 4 Jesus. Mchampo wana youth mureho wega ngai ni mwega hede ciothe good ni nonga ngo kifatara introduction githu mutikijuwe fafa wa Sharon erke enebe reto wale chita wa mungai wa manjai ndi muhonoku ndiria ni nyonete ya youth muhano ngo ni jigu agenete na ngagocha mwathani tone menyaga bururi na thi makone mega na ni utucio munda kanesho kienda kaneke atia muthome na kio na muikare vega na ngai ni ari murathimaga tue mwaka ine wa githurano na mwaka uyu ayuthi ni manda kuhuthirwo uru ni andu aria marateta na no ndimuhoe muno muikare kunene nao Robert, ni uri wona ciana cia William Ruto mucemanio-ini wa baba wao. Ni uri wona ciana cia Raila Odinga mucemanio-ini wa baba wao. Ithuĩ tũthianĩke. Reke tũtigane nao marute wĩra wao na ithuĩ tũikare. Ithuĩ katiba ĩtũhete rũtha rwa gũthiĩ na voti yaku mĩoyo mĩingĩ hau na weherere na nĩwarute wĩra na Ngai nĩagũtũrathima. Twaikara ũguo. Tukurathimeka na tukure wega rekei tuhoe thengiũ baba mwega nĩ gũgũcokeria ngatho twarora riri ũyũ wĩ mbere itũ twarora ũguo kũhana ona ithuĩ tũkaigua tũkwĩrĩte thengiũ kuma ngoro thĩinĩ gũtirĩ ũndũ mwega tũhoo rĩrĩa andũ anini mekwĩrutĩra magoka nyũmba yaku gũkũhoya gũkũgoca na magaikara metĩkĩtie ũguo no tũrakinyũkia ngai gũthaitha baba angĩkorwo nĩ harĩa amwe twĩtainwo nao matanamĩki gũkinya gĩikaro gĩkĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ baba nĩ ũkamarehe andũ aya mena marũngũ matiganĩte kwĩ me secondary school rũgama nao mateithie reke mone mahinda matirĩ kũraihu maũndũ mahinda no marathiĩ na no megũkinyanĩria he me colleges, he me university. He maracaria mawĩra na ona igũrũ rĩa ũguo kũrĩ o marenda gũthondeka mũciĩ me mũthuri na mũtumia. Maũndũ mau mothe baba nĩwe twanengera. Reke matuĩke magũkinyanĩra. Andũ aya mathiĩ ũguo mathiĩte, ithuĩ tũgũikara tũrathime na ithuĩ tũrĩ aciari tũtikae kũiga mahoya thĩ. Ĩyo nĩyo weapon ĩrĩa tũkũhoete tũthiĩ na mbere. Reke baba mateithie ona gwakinya ona nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ matigana tuĩke akũhũthĩka ũru reke mahũthĩke wega nyũmba-inĩ yaku twekũhoya mawega mothe nĩ ũndũ waku na mũrũguo Jesu Kristo mũhonokia witũ asanteni sana kahinda gaka nĩ ka Veronica Veronica
Praise God. Mwathani agoso. Nituko gosa gaina rwebo. Nikuonania ni tondu noe kiambiriria kia muturire wito, kiambiriria kia mahinda maito. Na tukigoca reke tuhoe rwebo ro ni rutuka rwa kumurathima na rutuke rwa kugocaria Ngai. Fanikiwa katika yote wewe bado ni Mungu. Ninajua kushiba na kuona njaa katika yote wewe bado ni Mungu. Ninajua udhaifu na kuwa na afya katika yote wewe bado ni hata upepo na uvume mimi nitakuabudu wewe chanzo cha uhai wangu. Chao, hai.
Asante sana wana youth. Ihinda rere ni ari andu amukuyu. Mukuyu. Mukuyu liver. Twa mukuyu mirani. Namba 32. Nawale ga kumira ni ngugwita to ni ndirakuona. Watu wa mukuyu. Namba 32. Yeah.
tari twanirire maundu maria meho Mwathani agocwo. Ndimwega rũci nĩ wega, ndĩmũhonoku. Jesu nĩ ekĩte ngoro yakwa wega. Tũkwambĩrĩria na mahoya ma district Kabara A, magatho ma kwa Mr. and Ms. David Kigati, Kabara B, Mr. and Ms. Amos Jao, Dathini A, Mr. and Ms. David Kimani Makimei, Nathi Dembi, kura mara aririe, Mukuyu, tuguthoma kwa Kelvin, na ni umuthi. Tuguthoma umuthi kwa Kelvin, na ni thaa ikumi. Mukeu, kura mara aririe, Ndiagithu, kura mara aririe, Kabuihir, aririe. Kenya, kwa Madam Skora, Nyabura, Thugu. Andu aria othe maheirwo fomu cia basari, ikaheanwo rucio. Wali 30 hare hashifu tumia Women's Guild marodio matigua uza wagithomo na adwa Christian Education ona onume gushomania uza wagithomo na nikuthoma marito ma members tuna chairperson Masimuthoni Kafera Vice Chair Ruswadia Wainaina, Secretary Anwar Buikaja, Vice Secretary Esther Waidu Mokamau, Treasurer Rachel Waweru, Patron Gladys Wafunyi, Committee Members Samuel Washira Keyoro, Masi Mungai, Rilian Mwangi, Wilson Masharia Dua, Rachel Gina, Simon Wanene Bogwa, Miri Wabui Mwangi, Samuel Karugo Jogoro, Margaret Wagari Waiharo, Penina Maige, Gideon Weduku, Gabriel Madhu, Samuel Dungo Joroge, Mrs. Getahi, Mrs. Gadrimo, Mr. Adobe, Mr. Kafira, Mr. Aaron Karoki Munene, Mr. Timothy Nganga, Samuel Shere, Mary Mairo, Mirikadu Takaraja, David Jugona, Bogwa, Peter Bogwa, Elder Stephen Getau. Ona docha school nimekurio mashamanie dhuza wagithomo to horo wa COVID from to all presbytery crack presbyterian church of east africa dear brethren COVID 19 measures receive christian greetings father is to Father, to the Ministry of Health announcement of COVID-19 measures in our community, we would request you to urge our members to resume to the following measures to curb the spread of pandemic. Number one, washing and sanitizing our hands. Number two, use of face mask. Number three, maintaining social distance in both church and public areas. Avoid congested public areas. Avoid shaking of hands. Use of thermal guns in our worship places, being vaccinated as prescribed by the Ministry of Health. Any other measure given by the Ministry of Health. We are praying to God that the infection rate will be contained, but let us follow the above measures. Wishing you God blessings in our work, in your work. Yours sincerely, Reverend Dr. Robert Waihenya. Temenyere COVID na udu wakoiga mawatho. Omana turarumagirira tuthi na mbere na kumamenyerera na kwigita. Todo kwigita niko kirete kuhonia
kaidaraka nikuhe JPLC daika idatu. Mwathani agoco marĩtwa makwa njĩtagwo Enisha Ngai na ndĩ mũhonoku. Nĩ tũĩ nĩ mahinda tũrorete maithurano na mweri kenda mweri wenana nĩ tũgeka election, general election, na nĩ tũĩ andũ arĩa tũrathura, nĩ tũrathura president, nĩ tũrathura governor, senator, kwĩna women rep, kwĩna MP na MCA. Na andũ acio tũkĩmathuraga no masti tũhoe Ngai atũtongorie, na nĩgetha tũtigatuĩke tũgũtura thuti, no tũgũthura andũ arĩa megũtũrutĩra wĩra. Na officially campaign ciranjĩrĩria ũmũthĩ, officially cikwanjĩrĩria ũmũthĩ, koguo kana cianjĩrĩirio ũmũthĩ, koguo no wega tũikare twĩiguĩte na tũkĩhoere maũndũ macio nĩgetha gũkĩagĩrĩre. Niĩ ngwaria ũhoro wa women rep. Na women rep nĩ tũĩ o kaunti o kaunti nĩ ĩthuraga mũtumia, na mũtumia ũyũ athuragwo nĩ andũ othe, kana nĩ athuri kana nĩ anake, airĩtu atumia, ithuothe nĩ tũmũthuraga. No wĩra wa women rep athiaga gũtũrepresent ithuĩ atumia kana airĩtu. Koguo women rep wona twamũthura ndaheagwo gĩtĩ nĩ tondũ wa interest yake mwenyewe, no athiĩte harĩa mbere kana ahetwo wabici ĩyo nĩ tondũ wa interest ya mũirĩtu kana mũtumia kana mwana wa mũirĩtu. Ũcio nĩguo wĩra wa women rep. Koguo Kiambu twĩna andũ aingĩ mũno marũgamĩte, twĩna atumia marũgamĩte arĩa marenda gĩtĩ kĩa women rep, na no ndĩmũhoe tũtikaheneke, tũtikarore ciama, tũtikarore thuti, ona tũtikarore kĩrũgamo kĩa mũndũ, ona tũrore famous ya mũndũ. Rekeni tũmathikĩrĩrie othe tũigue nũ wĩna quality, nũ wĩna quality point, kana nũ ũroneka ta angĩkorwo na leadership na nĩgetha atuĩke wa gũtũtongoria. Women rep hena qualification ya mũndũ ũrĩa ũrarũgama esa women rep, no must akorwo ya above age of 18 gũthiĩ na mbere, no akorwo ya 18 na no akorwo ena 60 kana 70, hau tũtiĩrĩtwo atĩ maximum tũtiĩrĩtwo mĩaka nĩ ĩigana. Na no must akorwo a Kenyan citizen, na akorwo nĩ mũndũ wĩna sound mind, mũndũ ũtathũkaga kĩongo kana mũndũ ũtateaga mbaũ, na also no must akorwo nĩ mũndũ wĩna ngumo njega, integrity yake nĩ njega. Koguo arĩa tũrũgamĩte kana arĩa marũgamĩte no must rĩu tũthiĩ tũkĩmacungaga tũmenye mũndũ ũyũ twana mũigua hana, twana mũigua hana, twana mũigua hana. Twanona maũndũ maingĩ women rep mekaga matarĩ mao. For example, ta rĩu women rep aingĩ kũrĩ hĩndĩ 2 years ago nĩ mathiaga macukuru makaheana sanitary towels to girls, mageka tũmaũndũ tũingĩ, but that is not their job. Ũcio ti wĩra wao. Wĩra wao magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩetha ũndũ permanent ũrĩa mwana wa kairĩtu angĩteithĩka, kana ũrĩa mũtumia angĩteithĩka. Okorwo nĩ ta gũkũ gwitũ Kĩmathi, women rep ũrĩa twĩna Kenya agĩrĩirwo nĩ gũka arore okorwo nĩ ta gũkũ kwa maiko, atumia kwa maiko rĩ nĩ atĩ aingĩ mateithia, nĩ project ĩrĩkũ mangĩanjĩrĩria na project ĩyo ĩtuĩke long lasting na marehere mbia. Ta rĩu nĩ ngũririkana Gathoni wa Mũcomba kũrĩa andũ aheire ngũkũ, ndiũĩ kana nĩ ekire follow up kana ngũkũ nĩ ciagĩire tũcui kana nĩ mwarĩire, I don't know. Maũndũ ta macio nĩmo women rep agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka. Wĩra wake nĩ wa kũ-uplift mũtumia, mũtumia ime harĩa, mũirĩtu ime harĩa, atuĩke mũndũ wa kwĩrũgamia. Okorwo nĩ ta thĩinĩ wa government itũ kana tuge for example gũkũ kwĩna kambuni ĩranjĩrĩrio, nĩ wĩra wa women rep kũrora, tondũ andũ nĩ marandĩkwo thĩinĩ wa kambuni ĩno ĩrambĩrĩria rĩ, atumia nĩ aigana, gender ya female ĩhana atĩa, tondũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ 2/3, atumia magĩrĩirwo gũkwandĩkwo 2/3 handũ hothe harandĩkanwo, no na 1/3 ndĩkinyaga. Koguo nĩ wĩra wa women rep gũtũtetera. Okorwo rĩngĩ we wĩ mũirĩtu kana wĩ mũtumia, nĩ ũthomete, ndũrĩ na wĩra, kana nĩ ũrenda advice,
Vera wa women nep ni mentorship nuwa goko he guidance counseling ni agere irwa nuko guthikiriria no andu ege itoto timenyaga vera wa women ni uriku women nep ni uriku kwogo nie ta enisha ingikora ndina maratathi makona ni ndirenda guteithika no hote ku approach women nep wa Kiambu na ndeithia hari ekuhota na no mateithagia andu horo wa mentorship okoro ni ta interview iria ciekagwo ni mateithagia andu mamenya ciekagwo atia guthiyaga tenia te wagirirwo ni gwika ucio wothe ni vera wa women nep no ithu tu heaga time ya kuresti tukaga kumenya kihoto gitu kana what we are supposed to demand from them tondu ni ithu tumandikite kwoguo maundu macio ni motwagirirwo ni kurora na maundu macio wona twarora ngai nie gututeithia ni tukugia na mundu uria wagirire also ni twagirirwo gukorwo tukimiss a performance ya uria tuhete wira kana ona uria turahete wira ni twagirirwo ni gukorwo tukimiss a performance yake tukumimiss atia turore okorwo ni misemani yari athiyaga ri kana thini wa national assembly ana twaliriria ana aria maita maigana ni pointi cigana arutaga pointi cino ritukana pointi cingituteithia twagirwa ni gukorwo tukirora maundu macio ni agetha angikorwo darutite wira mwega kana kuri athiyaga gukoma we are not supposed to vote her back kwoguo no ndimuhoye tugithie na mbere na kuhoera aria mararugama tugithie na mbere na kuhoera family itu tugithie na mbere kuhoera county ito ya Kiambu twira mwathani atuteithie tugie na women rep mwega mundu wi mwitigiri ngai mundu rugamitie muci wake mundu tegute na mundu teguthukia no mundu wagwaka arafu ari kiuria andu meyuragia kana muthuri no arugame gite kiu kia women rep karogo die kana eko ni angi atucokeria ndagereirwo ni kurugama tondu kite kiu gikorogo kiri gi atumia na 2017 hari andu meri marugamite na digwesira hari handu hanene mathire kwogwa thuri mumenyagite kia women rep ni gito no ni mugafuti inyuothe ni mugafuti mundu uria mukwenda ngai amurathime muno. Thank you. Chair wa Women's Guild. E mwathani agocwo ogwo ndetwo njitagwo Catherine Njoki kana wa gitahi atumia na athuri muriega ni murakimenya atumia muthenya witu ni uriku ndaruga mahaha nigetha ndirikanie atumia muthenya witu wa kiumia niguo muthenya witu wa mwaka mugima niguo tukoragwo tuhetwo mweri thano wetandatu kuma mweri thano mwaka ucio rathirire wetandatu sade niguo muthenya witu ithe tutike hariria atumia na nimoyo uri atukaga tukaga na uniform yothe na tugakinya guku thairia ciagireire na atumia ne ingienda mutigwo nigetha turikarikire na athuri aitu na ciana citu na anake itu na yuthi aitu ni twamuhoya muthenya wa kiumia mugetikira kutirerera atumia nigetha ona inyuirira murikorwo na wira wanyu twitikire kumutirira tondu ino itagwo ngwatio atitagwo atia ya wira wa ngai githe ogikundi ogikundi gitikire muthenya wao kiumia na ithu niguo muthenya witu ithu aciari ya anyu na soso witu a maito witu ucio niguo muthenya witu na niturenda tukonania riri wa ngai thiini wa kanitha witu wa Kambui atumia ni drona titharu fio fio atumia andu ni matirite ona atumia ni drona ni matirite no ni ndamuthaitha muthenya wa kana mwira mutumia wothe agoka guku nigetha tukindire maundu mara matufatariti mwathani amuteithia na murathime na muheindo na nigetha muthenya ucio tukahumbariri githaitiguo mwathani agocwo. Ndirarikanio ati andu a IBC me haria nja mundu ngikorwo na kiuria o giothe gikonie muti wake kana ki agenda ni undu wa ithurano me haria nja mundu ngienda kumona no amone.
Nihida ya offering tukwambiriria na 10% arame na 10% tumire umirai doing a 10% 10% tu na we yesu wakati wote tuko hapa okana yesu kwa kila jambo twa kuomba tu na You are. Tushokia gatho ni undu wa uguo utuhete kanya kage kago kanyumba yaku. Nituku hoya ni undu wa gishuji ya ikumi. Mwadhani tuhegoro ya kulika nate. Dini wa maraki idatu muhali wa ikumi. Ni utuwelete tushokie gishuji ya ikumi keido ilia utuhete mwadhani. Tuhe goro ya kwedo horoshio. Tutogie mihuko itu. Kurea guode tulutaga biashara. Kahua ini. Doma ini mwadhani. Ona mawira marea mwode mwadhani tuadeketu. Na wana tuadekira uhoroshio wa wadho waku. Neutu hingolera disha sheigoro. Alea mwadhani makora guo matata ukeiru ohorosio. Mwadhani ni umelete makugelie. Na negedha mwone uliwa okulu tawira mwene kuleo. No koro mwadhani todenaga. Niodu wakura ya guta ukeiru. Todu utuwiraga watu he shirigi gana lemwe. Shirigi komine shiosia kumwadhani. Menongo kera nishitu. Nituwago dhaitha o mudu muhutie goro yake. Na negedha mwadhani daka atuike wakuli gererio. No atuike wawadheka onatele itu. Nituwe niogwe koguo. Na tuahoyo guo dhine ni waleto ala Jesu Kristo. Alwe mwadhani na muhonokia vitu. Amen. Deacons, you do amu for diwa do ide. Deacons. Mwadhiwadu ile. Wakati wote tuko hapa. Onekana Yesu. Kwa kila jambo twa kuomba. Sema wewe Yesu. Tunangoja neno lako hapa. Tukuishi ewe Yesu. Tio biletu tunakusi.
na mutugi ni tuirite tutigoke nyumba yaku moko matheri lazima dugata isiaku sieruta indo ici umara mirie mihaka umahe nyingi kuria ciumite mwathani ucingihie mwathani aria matanaruta ni undu wa kurigwo twakuhoya mwathani warie nao Shiradime irute wira urea wa utwara na mbere wira ini wa wira wa kumwathani Shiradime tondu twatigithania na iria mwathani utuhete na nigetha cirie na mbere kuruta wira waku na twahoya uguo thini ni waritwa la Jesu Kristo arwe mwathani na muhonokia witu Amen. Thank you. Hidarere tukireki tuigwe tugithomerwa mathoma maitu. Hidare ya guthomerwa. Marito makwani hana wa mucio wa gitao makiria yogwa ni nyereta Kristo wa Ngai ni tondu wa kuhonokia ona kuhe kirigiriro kia muoyo kacokeria mwathani ngatho ni tondu wa kunginyeria muthenya uyu na atuhotithia guka guku nigetha tuke tunyitanire hamwe na inyu thoma ri arucini rwa muthe tukuriona Thaburi 15 kwanjiriria hau imwe nginya haria ngukinyia Thaburi 15 Ngai tutwarane hamwe Jehova no ungituika mugeni wa guikara hema yaku no ungigitura kirima giaku kiamure niriri ni uria wina mithi Ni uria wina mithiere mikinyaniru uria wikaga o maundu ma uthingu na kwaria aragia uhoro wa ma o uria wa ngoro yake mundu utari na jambanio rurimi-ini rwake na ndekaga muthiritiwe uru kana akoya kiugo gia kumenereria mundu ungi wa itura Maithoine make murahuhu ni githemba kiruroku no aria etigeri Jehova nio ekeire ona korwo ehetete mwihitwa ungimunuha ndangigaru rira dohanagira bia ciake nigetha one nyongeri na ndangiyukia ihaki ria gutuma amene mundu utari mwihia uria urugamagia mitugo iyo ndari hingo angienyenyeka tugukinyia hau mwathani arathime ithoma ria ibuku riake itheru amen Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Ithoma litre ya kere tukere na thini wa Mariko. Mariko ithano ginya 17. Na basi ya utara ne 11:45-47. Mariko ithano na basi ya utara ne 11:47. Uri okumuthomera ne Jacinta Joki wa Gitau. Na makiria ya uwa ninye na Kristo, ni todo wako jigwe ratha na kuhodokia. Aikone mwanete, noto gizi na abele. Magekinya mwure mwurea wa iria, furori wa agerasi. Na are kia kuma marikafine, ihida oreu agetogo ni modu wa imete bere raine, we na gomadho uku. Wato ile kuhu bere raine, na gotile modu oge hota gusoka, kumuoha na kedo. O na minyororo, four. Nego koro, ano huo kaige, na fego, siya maguru, na minyororo. Na yo minyororo, ekigadora niyo, newe. Na fego, ige tuwago, tusuji. Nago tire modu ware na hinya, wakumu horeria. No higo shiyoze, otuko na mudhenya, kou mbele raine, ona ile maine, ato ile akayaga na aketeme gaga na mahiga. Na ake ona Jesu eharaya, ake hanyuka, ake mu moina merera, ake anerera na mwabu munene, ake uga atiri, tuena uhoro ureko izwe nawe Jesu. Moro wa Ngai uria wa iguru muno ndagothaitha na Ngai ndukanyarire tondu we niamwirire atire ngoma ino thuku ndumethini wa mundu uyu agicoka akimuria witagwo atia nake akimwira jitagwo region tondu ture aige 10 akimuthaitha muno ndagasi gatasiume furori osio narere ko kirimaine kware ruru runene rwagurwe ko kirimaine kware ruru runene rwagurwe rwariyaga nacio ngoma ikimuthaitha ikiuga tutume thini wa ngurwe iria toitonye sio nake agecitikiria nacio ngoma iria thuku ikiuma igitonya ngurwe ruru ruothe rugikiharuruka kigaragaro na ihenya rugitonya o iria ya thiini ngurwe ciigana ta ngiri igiri igiitwo maaini nao areithi makiura makiheana uhoro ucio itoraine ona migundaini andu magigiuka kuona undu ucio wikitwo uria utarie magikinya hari Jesu makiona uria wagwatitwo ni daimono aikaire thi ehumbite guo na agacoka kuhega wega ucio wari na ngoma icio butu magikiuga magikinya hari Jesu makiona uria wagwatitwo ni daimono aikaire thi ehumbite guo na agicoka kuhega wega ucio wari na ngoma icio butu magikiuga magikeigua guoya aria nao meoneire undu ucio ugikwo makimera uria mundu ucio wari na daimono ekirwo ona makimahe uhoro wa ngurwe nao marikia kumuthaitha oime bururi ucio wao tukinyia hau mwathani aturathimire ciugo ciake theru na rio ritwa riake ria muno na rigucagwo amen.
Number 28. Roga mani. Watia imata wa manyu todo dumane muka dumane ne kodo guade mata wa ne magwatio watia imata wa manyu mole na wedo munene wadanie haku egoka mata wani magwatio adogiri nyige kumuno maikaire makomete idwe na idwe twe hokete ate nio egusoka watiai mata wamanyu morena wedo kona wete kionesia siago toria doshito kwa dukano tora dimo kwa gako ya nagata kwa tiai mata wamanyu morena wendo munene kwa danye haku Tawani magwatio siugo zimutege siotawa nato tikaetibio ona mogwati magoka lara turekereria watiai mata wamanyu morena wendo munene watanie haku egoka mata wani magwatio siekona wite kionesio siago toria dositu twadikano toradimo twaga magoro kuligana kwenda kwa kugai kigoge ya kugai to matuine ni kinene ni kiarie ona kigana otawe Jehova mutura muoyo ugutire mundu ona umwe ongehota gutaukwo ni horo wa kigoge yaku otigabe ututeithirie ngai thito matuine na undu wa roho waku mutheru utaukwo na kumenya horo wa kigoge yaku Jehova leu nie ndukata yaku ngai thito matuine na guthaitha wetikira kuhuthira kindu giaku kia wira Nenda kioge yaku na kioge tuwe kia teidio Deinu wame tulere ya adu waku Neke maja ge mage kuonyo na nie No makuonewe na maku igwe Negeza maladhi mwogorosi yao Nenda inu waku na wamulio na waro mbutheru Toho ya ona tosokia gado Amen Amen Bwana Yesu asifiwe Bwana ni agoso Amen Jita wogeta wapugwa Kristo na niye tuwe dogo ni haonoketia. Ono makirida idereere. Draigu wako mugatha na kumutuole na netodu nawe muega. Thinu wadha fuli mirogoni na idato. Yaragi ya wegate modore ya wethinu waki ukia gai. Akorago ya mureithi muega. Thinu waki ukia mureithi kutile kitu kia gaga. Yaku igua kuhikara thinu waki ukeu. Ale mureithi muega ade idagia na maudumaria maganirire na wegosio. Digwe tago secha ni yaka nago dhagania Goro wago tulira mwadhani Jesu Aige netisama netia Dini wakapoi Dini wamo tugata matiga nete Digwe sila dikire mbogani
ona no ndugamite thini wakihunjirio giki tukigana na inywe oro wakio kia ngai ngai sokia ngatho ni tondu wa mwathani kujitikiria guka oringi thini wagikaru giki muno makiria ngetikiria leadership ngai sokia ngatho tondu wa leadership ile akire kuo ati ona riria jitikire ni nyamukire kire thini wagikaru giki nigetha turuta wira hamwe na mwathani kulingana na wendi wake kigo kirage tutongaragia muthenya wa umuthi giekumaga hau kamwari ga kenda thini wa Mariko icio ithano kamwari ga kenda na kio gikuragia witagwo atia tori ucio muriganitie witagwo atia ari uria kwira ndana kwia jawe ni emenya no tukirikia kigo kia muthenya wa umuthi kiria mwathani aharereirie ni tugukorwo o mundu o mundu tondu mundu ucio acokirie we akiuga etagwo region na region ni kuga turi ai mwathani agoco turi a turi aingi ciari ndi umaka ni thaa cigana thank you the gwesiria mwathani akundeithia na tutigukiria haria andu a ngai magirwo ni kumira githomo tondu gukiria ningi nime nimehia guthenia ngoro cia andu guthenia meciria ma andu nimehia thiini wa githomo kia muthi ni ngwenda tuoe meciria na ni ngwenda muoe ngari iria tuthiaga nacio ngari iria tuthiaga nacio ane koragwo na body kimwire giki kia iguru na thiini wa kimwire kiu kia iguru nikio gikoragwo kigitiire kana gikuwite maundu maria makiri thiini wa ngari thiini wa ngari ni kuri iti njega cia gwika atia cia guikarirwo ona thiini wa ngari ni ho hakoragwo ngoro kana niyo injini iria itwaraga ki itumaga ngari iyo ithii na ki naguo mwiri uyu twaheirwo ni ngai ithe witu no hana ta ngari iyo tondu ni ukoragwo mwiri uyu ukuite indo nyingi muno iria ukoragwo ukuite ugitiire na ni hari injini iria nayo iteithagia mundu ukorwo kimwiri gikorwo gika atia gigika mau gigika maundu na riria ngoretwo ngiciria uhoro wa kimwiri giki gikoragwo gikuite andu aingi muno ona Yesu asifiwe nä wambä kuhingiceka rä kuä andu aingä na njä ra ä rä kå nä koragwo kuä andu aingä na ä rä a må ndå arä thä kana thä wa å horo-inä å rä a arä thä-inä waguo tondå nä gå kora må ndå nä agarå rå kire na ndagweta rä two andå kaiga nä ndikå ä nä gå kora må ndå wä tagwo wairimå wairimå rä u nä agarå rå kire atiagå tuä ka wairimå nä agäire na å ndå å ngä arä thä inä wake nä agarå rå kire rä u meciria-inä make na atiga gå tuä ka å rä a agä korwo na wairimå å ngä wä thä inä wake wairimå å cio agagä korwo nä we å ramå tongoria kwa ihinda-inä rä u å gagä kora wairimå nä atuä kire hinga mathani agocwo nä aingä rirwo nä å roho wa kä mwana yacu acibiwe nä aingä rirwo nä roho wohi rä u akagarå rå ka rä u agatiga gå tuä ka må ndå å rä a mwagä rä ru agä korwo thä inä wa mwä rä wake rakontrorwo nä kä nä å hinga ngoro yake na meciria nä å hinga reka atä a iramå twarithia agä korwo wairimå nake nä akä garå rå kire nä agä ire na å horo wa wå iru mathani agocwo nä kä o ndoiga må ndå å cio oigire etagwo rä rijioni tondå nä gä taå nä gä taå akagarå rå ka magatuä ka gä taå ai no nä gä taå thä inä wa må ndå å yå no nä aingä ti tondå gä taå nä akuire å horo wa wä iru thä inä wake oä kora gä taå nä akuire rå mena na nä ndä rera andå rä u ihinda-inä rä rä ti ihinda rä a gå tinda å kiuga hoera ndagå thaitha wä ke atä a hoya mahoya maku maiguo nå tondå kå rä andå marahoyanä ra wathiä kå må hoya å hone akahoyaga katangä kua
katagirwara muno akome thibitari kamwana ucio wake atagira muno githomo no mutumiri akethe ina nikio kitaba ya giatukira nigetha o mundu etorage mbere yao ya ukira mundu akuhoere menya nu ureka atia tondu ti arata othe balani agoso we kora adwa mundu ucio niagarukira nake niatwikira mundu warumena anaraku menoro ugu hatari kiene hatari gitumi ndarenda gukuona na ndu nitwatigare kuruma na irumi cia kanua ituma asia ke ina boy mana asia ke sia goro na ngimuona ngimuigua ugwo niguo goro sitosie tondu ndakwenda kuigua ni reka atia ni mo kristia mo kristiano mwega ugai kora wa irimu rega rukire ni amenyire maundu mo ginya kamenya magita umaria ma makoro kuria bedroom utiri ndu atoi no emuhani wa maundu mo mai kora me maria wathani agoso akimatura mete me gaga ni marakara I, ni ni ajikira uru muno ni adi o akuona goro sia isikaraga sigite me gaga ni tondu niwe ni akiru ki mete me gaga me thini wa mere yao thini wa goro ciao gutiri ndu maigua maiganiire o akuona ati ona kona ruhio angioya agutemange no agutemange uyiruo ni marakara uyiruo ni uthu tondu ni tukira nyumba ya ngai muthenya wa umuthi ngai aratuteithia gutiga maundu marume na thiini wa nyumba iriku nigetha nake ngai ithe witu amoe amatware kuria gwika atia amatware rurune rwake rwake rwa ngorwe amatware rurune rwa ngorwe nigetha nacio ngorwe ithiririkire itonye na kuma maaiini uru ucio wike atia tiga kwenda kuma na uru ucio thiini wa giikaro giki tiga kwenda kuma na rumena rou tiga kwenda kuma na uiru ucio thiini wa giikaro giki andu angi nao na ni akristiano meciragia uhoro wa gutho andu aria mathukagia maundu ma wira wa ngai ciari ndirathira gitwira turute mbecara no kuria mariaga by the way nakii ndimwira ndimwira muthenya wa muthi andu a kambui mbeca murutaga ire ne ya it is true aria marikirire cct njamu ici ri nikuriguo mararihirwo marihirwo na mbia ciao microphone is don't run an angel mwana gitiri nikuguro iragurirwo na mbia ciao uri uraguri uri uranengerirwo mbeca icio ri arathire gwika atia na ndake mwira nikuri iriagwo mukaigua tari itheru the end product yakiri urutaga thiini wa kanitha nikuri agikaga atia koguo tia uthira gucoka kuga ati ndiriagwo the end product no kuri irika atia kana nigite irigura ucio arigura arika atia kana nigite uriheo tigiti wa guthii gutwara uhoro wa ngai aria aritwara ndiri kundu nditwara ndirikira nda yao kuthia uthira guthinika ati ukuruta itikariyo kuriyo no ikuriyo tondu the end product nigwika atia okorwo ndukuruta itikariyo ikara nacio uri no tiyo soko gutindo gitete ukika irutaguo na no kuria mariaga ni kuria turiaga no ona siekate kana siekate ya muiso hora nike badali avaso amen tiyo gutindo gikire ira ikurutu ikareyo ni kuria ireyo na ndwaso to guthina ni kuriyo tondu muiso wa kana niki igorire kana ni ibuku ria kanitha igorire kana ni ati aciekire the end product ni the order yao ya nyamu yao mwana ni agoswo ni ndira iga undu ni murajigua kwoguo wiyo tinda ukingongora ati irarutwo ikariyo ciari ndiekuria na ati tondu ni ciao ni ciakuriyo ni
kireka nyo kigaga muno kiatire lehe ido thini wa nyumba yakwa iyore kwenda kegi agweka atia ndothio thame maraki ithatu urikie yothe ndiko yugaga ugo we athina ga nitod utidoki negena itod ni riyagwo menya the end product no kurire katia kana ni mundu rireroria muthanga aria mekuruta wira thini wa rori iyo ri derevo cio ri aguthi gutwarira u ye aguthi gutwarira mutumia nasia na inoka na kanyama eke atia kanyama mugutwara ku na ravu riti dogiteta atende ire andu tiu coka guteta tondu kirigiririo noko bwana yesu asifiwe dresi ria riwa makoroga na roho cio wakuga ni clear gwo ni megweka atia ni megutiga tondu muiso horo noko Mwana ni agoso. Aki makora magete ire mwana gete. Niwe, osio. Nuhu oro higire. Oro higa piu. Ate tutiko soka kutuka tani todo tuina waganu. We waganu wakio kini iteha. Osio. Nitoko muona. Wake abeli ya kugeta miguya. Yaku, wereke ire u. Nitodo roho waku, ore awena gunu wagotho. No hago doquia. Mwena distiti ya di maikalade na adikoni. Maigu idane diale utokuruto wero au. Make inoka. Ogo, mwena distiti ya tolanoku hote keke. Todroho, urewa igela di nuwaku nuwake. Nuwaku wekatea. Nadono igela hau moku wala geria. Ati horosi yodo wekatea. Negeza mwezo odake jirelea ogo zao. Roho, todo mure, wala ni agoso. Ukwa kikora moroho mbalea mena kristiano. Mahide ni maya, ni maige mawaganu. Ukanyi tuwa nena huwa wadhalia. Waganu, na gaye, oh gorowe kidu wadhu hile, ni waganu wa mitheba, yodhe. Waganu wa mitheba wadhe. Gaida witu ni athuire. Wae kora thini wa mustu ucio ninge ni agarukire muthenya wa kiumia ni mwathiki. Athani agoso. Eno horo wa mathini wake. Ukakora muthenya ucio ni mwenyihia. Enyihitie. Gwakuga takanya u mwicire ni nyire takanya asa. Nigereka ndeka atia. Enyi hiti yenu takanyayu. Wakora zini wa hii daleu. Gore yake negenu. Nadara asukana. Nadara arumana. Nadia kore toge sidi ya ohoro. Wa modosi wale na agomanyi gire. Kana wale na ama odoma umai gire. Mbada ni kore maodo alada hiviri ya kutawoko nemo. Nenera hile gereka no ya matuda mele. Adena mwa ya sidi ya ado akorea. Aeti nimeko jikira ya matuda maya. Dhini wa screen. Mea kuwa. Ito kweza kutuwa mohoro wa matuda maya mele. Nereleke. Neidaka. Nereleke. Enari orere. Neidaka. Okiri anogu neidaka. Tida kare yako edeka. Neguo. Chalede, nilare yona. Neidaka. Iteinu wa ito isi. Oge kusiregi yoneke. Good. Wanda yasi wa siviwe. Kamuhole na idohe. Nane gwenda kwa liya uhoro wa matuda mamele. Na tukimaha niyoko koroke menya kana wesi ugwa. Kana weke. Na gobele liya na ikorofia lere. Ikorofia lere rema wega maige muno. Muno. Na leva idanyi ige muno. Ona wale ono gwele talie. Na desi liya nire atura niyo. Neore wehale hae ti. Neguo. Ndo dilake na dea. Nere atura netie. Na lena kefe. Lena kefe kwa etika arutu. Lekere ikare ona kefe kwa keu. Ano kena vata muno. Dhinu wa itu ndare ere.
Nereteithagia kunyihia cholesterol. Mathani agoso. Rekanyihia cholesterol thini wamwe. Thini wa itunda riri warikira gatheri-ini kana mucere-ini. Nirecenjagia ki? Mucamo. Githiguo. Uguo nirekagira. Mathani agoso. Margaret. Rekagira mucamo. The itunda riri ri. Nerere vitamin S nyagia blood pressure madani agoso itunda rere neri ma maguta igwa rende witu make majwe ri ya ona makore agitiguo neri ma maguta majwe ri ona neri maga makore agitiguo thini wa itunda rere neri nyihagia gas. Thini wa itunda rere nire nyihagia gas thini wa itunda rere nire ari ni hinya muno kore ni iro ni hinya muno kore ni ke madani agoso edrali ya maundu maria me thini wa itunda rere kama matari mo itunda rere ri no konjira kuri ari thukaga yabagiria guthuka naku. Kama mke hajiro, udara kuhani moto mwe, aroga miatuire, na mwe nae, chali ni tuda ya mbingu kutoka naku, chali chali gani tuire iruo, enai nyu mkuu kaku, aha, kuku na bagiria kutoka naku, naigo, wada ni agaso, mwe horera iruo hitoa na mwe mene. Ati itunda rere yabagiria guthuka naku na guku iguru na ni hinya muno ni kwenda gucokera hau ugakora riiro riweri no woneke maundu ta mau mena itunda rere thiini waku kana ururu uria wi naguo ndungireka uikaranie na andu mathani agoso ngoria maundu manini muno megie itunda rere. Itunda rere ni rinyinaga nyota niguo ya itunda rere ri ni riongagirira energy thiini wa mwe angikorwo gacukari gaku ni guthiite thi ri thiiti ongagirira kiria energy iyo ukiigua ni wahota gwika atia ugithii na mbere itunda rere ni mustraikire uri gure uri mone kuri niki mwe urira iro ngenda thomithia andu athomu chalede itunda rere yabagiria guthuka naku ya onde hayo kameme ajo kirio wega Dia jaga kurunan nafas ini. Mana esok asyik ni? Mana dia agak ni? Aku lelu aloh eh. Itu dah lelak bagi dia berkatnya. Kuangku lagi yang akinya. Ati leh itu kure. Okeretin dia le, murukio siare. Nah aku ni kau berkatnya. Wah aku koruhan isu gualere, Margaret. Margi, aku koruhan isu gualere. Kita kalau tiok guna iguru, nariatin yo, neiruru. Tadu mulai, juga dah gerekia. Mulu leh aku lagi sahur, karena ni korofia, karena ni ke? Wah, kita kita ka? Oh, nona kiro? Kita kita ka? Nona ke fuduke? Kafudia ni wairu kafudia ni lodoro
maudumo the mawaga numalia magikomedi ni waku tu kuona kiki muere gidaka ubeta guo da kamu na tani na ajeri na zine ye zine watireke watireke doga ya doire na niko muera horo oama watireke doga ya doire tamu dumwaga Wakanu awade, gayanya kita ada ya. Nagai emau tu ma maigi muno magoro muno akoragwa namu. Nani ada emau tu meri mafata muno dini wa muikalire waake. Omwe, nega yore tuane, newe dona ada. Akoragwa yore tu newe dona, natika neza isiosiake. Itu tu tigirado hariku. Aga soka ni yure tuwa ni oru moige muno. Todu marakara maake ala akara maana ke. Kugwa hena vata idhwe. Tuikare takweda kwa gai. Tuikare na itu delerele na waega maige oguo. Tuleka mawega maito maige. Mawega marea mea kumana na goro inesi ito. Makorome maige. Gokera. Maisu kwa nereko, idhaka, nekio neka godi, nwadhi inewale resile naki. Gire kia lego na tozomero wa yesiko kenini muno, kiapu kuyagai, agaratia idhano, kamu harikamira ugele na igiri. No mashiaro maroho ni mumaya, niwendani nagekeno, Nadayo, nagukiriria, na gutugana, na gwikana wega na kwihokeka, na kuhorera, na kwigiriria meriria ma mwiri, maciore, gutire watho wa kugiria mekagwo. Wathani agoso. Amen. Bwana Yesu sifiwe. Amen. Mundu ina maundu mau methini wa Galatia 5. Kirekane ogituririe ati no mwagereru wa guikara hemaine yao tia gucaria maundu mangi mau nimo megugwitikiria ukorwo ugikara hemaine yao ya gaitha witu maciaro maroho ma wendani ma gutugana ma kugena thayo na andu othe mau nomo butuma gwitikiretie ukorwo ugikara hemaine yao nake gai wetikira guikara oguo Oke ada aku tadi dia di nuwaku. Ukara orang modo muke, muhak aku. Muda dia doai ge, muda dia hak. Muda mukim mengalah mudigu. Wajah orang muda ni itu Yesus Kristo. Dah gelar tu ada waki org aku kekuat tu ada dia nak yo. Tadi dia kui kalau di nuwak gelas itu tu na wewika. No dia kui kalau tu dia ge. Tu dia waktu tadi dia muda nyawa umudi. Kek gelas itu segera na hardo di ini, ogian hardo di ini itu. Negara berhadiah orang-orang yang kekoru aku, orang fudulnya yang kekoru aku, jangan mahu turam muaya. Negara tu, kita kira-kira di mogi aku. Nanti ini aku nak mori, nak arahmu dulu. Tuah yang nato sokia gado. Amin. Amin. Mungkin yang aku mian itu ada metegu itu. Na, negara kerjakan itu nak kira yang gaydi, dekani dah ini nato sokia festri. Aduli, alnari atau tu katakan nao, mahete gaydi, nama siapa mukira? Bwana asifiwe. Ni twathoma. Twathoma na twahunjirio. Ubarikiwe sana Elder Gitau. Ni ndo wacugo icio ndito muno. Si atu lirikania uhoro wa ururu ria twinaguo uru ria twinaguo tondu hana isungwa ri twero no thaka ria twinaguo wa ikorofia bana sifiwe sana mchungaji wa leo ihinda riri ni nguhe mundu uria wahutio ni kiugo kiu takaugage ndaheirwo kanya ihinda nirio riri we wikarite hau ihinda nirio riri uhe ngai muturire waku
agikorwo gutire nie ngumwiraga uri aturathie ni Pauline Wanjiru wa Thuo na makiria yoguo mathani muhonokia wa ngoro yakwa tukuina tukurikia na rwimbo na ba 600 isi jero na iria ngoro 151 600 na 151 turugame Gaine wakogosho ni atweda gama ni arutire moyo atohonokie Ibu ni wewatwekira igoko Ega toto Dani waku ngai na yo gwatane ya roho mutheru shiraika amen.